Mr. Wonderful Baba Mura. Wapi makofi. By then netonogire rogamai netonogire. Yewe goro ya kweana iradimo vikoro ya kweana iradimo jitagerera deni iradimo jitagerera deni iradimo vikoro ya Mariam iradimo vikoro ya Mariam iradimo. Haya. Tuikarete oro uguo, ndie kana turugamite kana noyo kuga tuikare the oria gukenda. Leke. Ate maikare thi. Ona inyu mugeikare ithe tiguo. Sawa. Leu mutigathie ki andu aria mekuria. Mutakere mwamuona. Aya me mwena uyu thio kuraia ria. Hapa ikuwe sasa. Na wale sasa wale wako huko watasimama ndio wajione, si ndio? Na mambo ikuwe sawa. Karibu sana Kalango. Wewe best yako tumete kuraihu. Wewe. Nani ndiraria. Tumete kuraihu muno my brother. La ni hinda riaku. Ugeithia ndwaya no support Triza. Na nijue nikio wi guku. Lekai tuhurire Kalango ruhiru wega. Asante. Thank you so much. Ndamugeithia muriega. Mutekegeithia ogua. God is good and all the time. Aya. Itanaria kiugo na kimwe. I want to welcome my son Emmanuel to say hi on behalf of my family. Good afternoon or good evening. How are you? I'm so happy to come today here. I love my dad and my mom. Yeah, I just want to say I was just greeting, and I love my brother and my sister, and God bless you. Thank you so much. Victor, utasalimiana? Sasa huyu ndiye Triza. Hebu salimiana. Praise God. Praise God again. My name is Victor. Na nimebarikiwa. And I have got my princess here. My heart lies here. Hebu salimiana mami. Praise God again. Nimeshagiria. Ati unaitwa nani? My name is Esther Wanjiru. Thank you so much. Muthenya wa umuthi ndarugama mbere yanyu. Nyambe ndimucokerie ngatho muno ni tondu wa guka igongona riri. Ngai aromurathima. Ngwenda na gitio kinene itanaria kiugo na kimwe munjitikirie ndambure. My mother in law nyina wa Triza rugama na iguru hau uri. Na my dad ithe wa Triza mahurire irohero wega. Ikarai thi. Miaka mingi mithiru. Na family ya Triza ni ndamona haha. Na uitanaria undu na umwe.
nyambe ndimwire I'm very sorry. Korwo my dad uria wanjiarire muoyo maundu maria ndanona online magi subject dio ginya aciari taya na nie ndi mundu uciarite ona ni ndingienda mwene makangora na tondu thino ndituragwo muno gwenda mundekere tondu he maundu ndanona guku aria andu manaria na aciari aya riria ndathire kwao ni manikaribicire na wendo o tondu wa undu ucio tu ndona ni mokire mari ingi muno Ngai aromurathima Ngai aromurathima ndikwenda kwaria maundu maingi njukire kunyitirira mutumia uria watumire ngetwo ithe wa Emmanuel uria watumire ngetwo ithe wa Fik uria watumire ngetwo ithe wa Esther aratakwa akorwo hari ndeto cia mundu itakaria ndi muoyo-ini uyu ona mungendi ndikanjaria atia ndikaria ndeto cia Triza ni njui kuria tumite ondu ni ndi hakiri ni njui kuria tumite nake adauga ringi na ringi na ndikwenda kwaria muno baby top no I respect you waja nigu ku respect Esther nigwenda gukuhe gitio but na gitio kinene munjitikirie ndikanarie ndeto cia muiritu uyu na kiria gigutuma njage kwaria ni anjui muno na ni ndimui muno wakirumba no waria ciugo njega muno na waiga atiriri wendi wa Ngai wikike one ngwenda kuga uu twana tutu twakwa muti itheti ndi na mic murakiuga ni twitu rauga ndioi ngwendaga ndarikia kuga twakwa ri ngwendaga ndarikia kuga twakwa ri ni ngwendaga mumenya ni twakwa na ni ngwendaga mucoke mumenya ni twitu twana tutu ni turatubatara I have been with them ndikwenda kwaria maundu maria tukoretwo tukiaria nao but I know what they need na ni njui uria marabatara na tondu cia mucii ti como na ngirio muthuri ikana tiguo na ngirio muthuri ni tondu wa ciana ciakwa gwenda kwira Triza na Esti ni muira na kiria gitumaga Esti ndiaragia ndeto ciake ni giki hindi ria twekire uhiki Triza ikaraga Nairobi ni ndaikaraga gicagi kuria kiria-ini nikuo ndarutagira wira mundu uria wokire gwitu
nage ikara kuo nesi anikyo wonaga ndiaragia ndeto ciaku no muthe ndikwaria kuga maundu maria mwekire muyuirwo ni wega wa Ngai yoka Ngai kuga mukarihwo na ki na muoyo Ngai arokurathima Triza ngwenda gukwira kumuri kiruini wa ngoro yakwa nie ni ngutiite ni ngwendete na ndoka gukwendithiria na nie ndoka gukwendithiria utheremu maundu-ini maku mothe na kuma umuthi ugikoria wothe urikaga ikaga ukimenyaga hena muthuri we thutha waku oge go support mfe adi kwenda kwaria maundu maingi nona ni munjitikirie ta muthuri nyiterere mutumia uyu na mukunjitikiria niko na rafiki yangu pale nilikuwa nimepatia bahasha yangu toet Mr. Wonderful Baba Mura. Wapi makofi. By the way, netonogire rogamai netonogire. Iwe goro ya kweane iradimo ikoro ya kweane iradimo jitagera deni iradimo jitagera deni iradimo ikoro ya Mariam iradimo ikoro ya Mariam iradimo Haya tuikarite oro uguo ndie kana turugamite kana no yo kuga tuikare the oria gukenda leke ate maikare thi ona inyu mugeikare ithe tiguo sawa leu mutigathie ki andu aria mekuria mutakere mwamuona aya memwe no yo thiukurai aria hapa ikue sasa na wale sasa wale wako huko watasimama ndio wajione, si ndio? Na mambo ikue sawa. Karibu sana Kalango. Wewe best yako tumete kuraihu. Wewe. Nani ndiraria. Tumete kuraihu muno my brother. La ni ihinda riaku. Ugeithia andu aya no support Triza. Na ni njui nikio wi guku. Leka ituhurire karanguru wega. Asante. Thank you so much. Ndamugeithia muriega. Mutekegeithia ogua. God is good and all the time. Aya. Itanaria kiugo na kimwe. I want to welcome my son Emmanuel to say hi on behalf of my family. Good afternoon or good evening. How are you? I'm so happy to come today here. I love my dad and my mom. Yeah, I just want to say I was just greeting, and I love my brother and my sister, and God bless you. Thank you so much. Victor, utasalimiana? Sasa huyu ndiye Triza. Hebu salimiana. Praise God. Praise God again. My name is Victor. Na nimebarikiwa. And I have got my princess here. My heart lies here.
Hebu salimiana mami. Praise God again. Nimeshangilia. Ati unaitwa nani? My name is Esther Wanjiru. Thank you so much. Muthenya wa umuthi ndarugama mbere yanyu nyambe ndimucokerie ngatho muno ni tondu wa guka igongona riri. Ngai aromurathima. Ngwenda na gitio kinene itanaria kiugo na kimwe munjitikirie ndambure. My mother in law nyina wa Triza rugama na iguru hau uri. Na my dad ithe wa Triza mahurire irohi rwega. Ikarai thi miaka mingi mithiru na family ya Triza ni ndamona haha na uitanaria undu na umwe nyambe ndimwire I'm very sorry. Korwo my dad uria wanjiarire muoyo maundu maria ndanona online magi subject dio ginya aciari taya na nie ndi mundu uciarite ona ni ndingienda mwene makangora na tondu thino ndituragwo muno gwenda mundekere tondu he maundu ndanona guku aria andu manaria na aciari aya riria ndathire kwao ni manikaribicire na wendo o tondu wa undu ucio tu ndona ni mokire mari ingi muno. Ngai aromurathima. Ngai aromurathima. Ndikwenda kwaria maundu maingi njukire kunyitirira mutumia uria watumire ngetwo ithe wa Emmanuel uria watumire ngetwo ithe wa Fik uria watumire ngetwo ithe wa Esther. Arata akwa akorwo hari ndeto cia mundu itakaria ndi muoyo-ini uyu ona mungindi ndikanjaria atia ndikaria ndeto cia Triza. Ni njui kuria tumite ondu ni ndi hakiri nie ni njui kuria tumite nake na ndauga ringi na ringi na ndikwenda kwaria muno baby top. You know I respect you waja ni guku respect Esther ni gwenda gukuhe gitio but na gitio kinene munjitikirie ndikanarie ndeto cia muiritu uyu na kiria gigutuma njage kwaria ni anjui muno na ni ndimui muno wakirumba no waria ciugo njega muno na waiga atiriri wendi wa Ngai wikike one gwenda kuga uu twana tutu twakwa muti itheti ndi na mic murakiuga ni twitu rauga ndiui gwendaga ndarikia kuga twakwa ri gwendaga ndarikia kuga twakwa ri ni gwendaga mumenye ni twakwa na ni gwendaga mucoke mumenye ni twitu.
Twana tutu ni turatubatara. I have been with them. Ndikwenda kwaria maundu maria tukoretwo tukiaria nao, but I know what they need. Na nĩ njũĩ ũrĩa marabatara. Na tondũ cia mũciĩ ti como, na ngĩrĩ o mũthuri, kana tiguo, na ngĩrĩ o mũthuri, nĩ tondũ wa ciana ciakwa ngwenda kwĩra Triza na Esi nĩ mũira, na kĩrĩa gĩtũmaga Esi ndiaragia ndeto ciake nĩ gĩkĩ: hĩndĩ ĩrĩa twekire ũhiki, Triza ikaraga Nairobi, niĩ ndaikaraga gĩcagi kũrĩa Kĩrĩa-inĩ, nĩkuo ndarutagĩra wĩra. Mũndũ ũrĩa wokire gwitũ na agĩikara kuo nĩ Esi, na nĩkĩo wonaga ndiaragia ndeto ciaku. No ũmũthĩ ndikwaria, nguga maũndũ marĩa mwekire mũiyũirwo nĩ wega wa Ngai. Nĩoka Ngai kiugaga mũkarĩhwo na kĩ? Na muoyo. Ngai arokũrathima. Triza, ngwenda gũkwĩra kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa, niĩ nĩ ngũtĩĩte, nĩ ngwendete, na ndoka gũkwendithĩria, na niĩ ndoka gũkwendithĩria ũtheremu maũndũ-inĩ maku mothe. Na kuma ũmũthĩ ũgĩka ũrĩa wothe ũrĩkaga, ĩkaga ũkĩmenyaga hena mũthuri wĩ thutha waku ũngĩgũsupport. Mfea ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no nani mũnjĩtĩkĩrie ta mũthuri nyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Na mũkũnjĩtĩkĩria? Niko na rafiki yangu pale, nilikuwa nimepatia bahasha yangu. Toet. Mr. Wonderful Baba Mura. Wapi makofi? By the way, netonogire rogamai netonogire. Iwe ngoro yakwa yana irathimo, ngoro yakwa yana irathimo, njitagĩrĩra thĩinĩ irathimo, njitagĩrĩra thĩinĩ irathimo, ngoro ta ya Mariamu irathimo, ngoro ta ya Mariamu irathimo. Haya. Tuikarĩte oro ũguo, ndiĩ kana nĩ tũrũgamĩte kana nĩwe ũkuga tuikare thĩ ũrĩa gũkĩenda. Leke. Atĩ maikare thĩ. Ona inyuĩ mũgĩikare, ithe tiguo? Sawa. Rĩu mũtigathiĩ kĩ andũ arĩa me kũrĩa. Mũtakĩrĩ mwamuona. Aya me mwena ũyũ ũthiũ kũraiya rĩa. Hapa ikuwe sasa. Na wale sasa wale wako huko watasimama ndio wajione, si ndio? Na mambo ikuwe sawa. Karibu sana Kalango. Wewe best yako tumete kuraihu. Wewe. Nani ndiraria. Tumete kuraihu muno my brother. La nĩ ihinda rĩaku ũgeithia andũ aya no support Triza na nĩ njũĩ nĩkĩo wĩ gũkũ. Lekai tuhurire Karango ruhiru wega. Asante. Thank you so much. Ndamugeithia mũrĩega. Mũtikengeithia ũguo. God is good and all the time. Aya. Itanaria kiugo na kimwe. I want to welcome my son Emmanuel to say hi on behalf of my family. Good afternoon. Or good evening. How are you? I'm so happy to come today here.
I love my dad and my mom. Yeah, I just want to say I was just greeting, and I love my brother and my sister, and God bless you. Thank you so much. Victor, utasalimiana? Sasa huyu ndiye Triza. Hebu salimiana. Praise God. Praise God again. My name is Victor. Na nimebarikiwa. And I have got my princess here. My heart lies here. Hebu salimiana mami. Praise God again. Mimi siasta. Nashangilia. Ati unaitwa nani? My name is Esther Wanjiru. Thank you so much. Muthenya wa umuthi ndarugama mbere yanyu nyambe ndimucokerie ngatho muno ni tondu wa guka igongona riri. Ngai aromurathima. Ngwenda na gitio kinene itanaria kiugo na kimwe munjitikirie ndambure. My mother in law nyina wa Triza rugama na iguru hau uri. Na my dad ithe wa Triza mahurire irohero wega. Ikarai thi miaka mingi mithiru na family ya Triza ni ndamona haha na uitanaria undu na umwe nyambe ndimwire I'm very sorry. Korwo my dad uria wanjiarire muoyo maundu maria ndanona online magi subject dio ginya aciari taya na nie ndi mundu uciarite ona ni ndingienda mwena makangora na tondu thino ndituragwo muno gwenda mundekere tondu he maundu ndanona guku aria andu manaria na aciari aya riria ndathire kwao ni manikaribicire na wendo o tondu wa undu ucio tu ndona ni mokire mari ingi muno. Ngai aromurathima. Ngai aromurathima. Ndikwenda kwaria maundu maingi njukire kunyitirira mutumia uria watumire ngetwo ithe wa Emmanuel uria watumire ngetwo ithe wa Fik uria watumire ngetwo ithe wa Esther. Arata akwa akorwo hari ndeto cia mundu itakaria ndi muoyo-ini uyu ona mungendi ndikanjaria atia ndikaria ndeto cia Triza. Ni njui kuria tumite ondu ni ndi hakiri ni njui kuria tumite nake na ndauga ringi na ringi na ndikwenda kwaria muno baby top. No, I respect you waja ni guku respect Esther ni gwenda gukuhe gitio but na gitio kinene munjitikirie ndikanarie ndeto cia muiritu uyu
na kira gigutuma njage kwaria ni anjui muno na ni ndimui muno wakirumba no waria ciugo njega muno na waiga atiriri wendi wa Ngai wikike one ngwenda kuga ũũ twana tũtũ twakwa muti itheti ndi na mic murakiuga ni twito rauga ndioi ngwendaga ndarikia kuga twakwa ri ni ngwendaga mumenye ni twakwa na ni ngwendaga mucoke mumenye ni twito twana tũtũ nĩ tũratũbatara. I have been with them. Ndikwenda kwaria maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria nao, but I know what they need na nĩ njũĩ ũrĩa marabatara, na tondũ cia mũciĩ ti como na ngĩrĩ o mũthuri kana tiguo na ngĩrĩ o mũthuri nĩ tondũ wa ciana ciakwa ngwenda kwĩra Triza na Esti nĩ mũira na kĩrĩa gĩtũmaga Esti ndiaragia ndeto ciake nĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twekire ũhiki Triza ikaraga Nairobi, niĩ ndaikaraga gĩcagi kũrĩa Kĩrĩa-inĩ, nĩkuo ndarutagĩra wĩra. Mũndũ ũrĩa wokire gwitũ na agĩikara kuo nĩ Esi, na nĩkĩo wonaga ndiaragia ndeto ciaku, no ũmũthĩ ndikwaria nguga maũndũ marĩa mwekire mũiyũirwo nĩ wega wa Ngai, gĩoka Ngai kiugaga mũkarĩhwo na kĩ na muoyo. Ngai arokũrathima. Triza, ngwenda gũkwĩra kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa, niĩ nĩ ngũtĩĩte, nĩ ngwendete na ndoka gũkwendithĩria, na niĩ ndoka gũkwendithĩria ũtheremu maũndũ-inĩ maku mothe, na kuma ũmũthĩ ũgĩka ũrĩa wothe ũrĩkaga ĩkaga ũkĩmenyaga hena mũthuri wĩ thutha waku ũngĩgũsupport. Mfea ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no na nĩ mũnjĩtĩkĩrie ta mũthuri nyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Na mũkũnjĩtĩkĩria? Niko na rafiki yangu pale, nilikuwa nimepatia bahasha yangu Toet.